Tũgwĩta our praise team matũtongorie na praises. Kindly come forward. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Just turn to your neighbor and tell them that this is the day that the Lord has made, that we should be glad and rejoice in it. Haya, makofi kwa Bwana Yesu. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgooca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa nyũmba-inĩ yake. Nĩ atũhete hinya, ũgima wa mwĩrĩ na agatuhotithia maũndũ maingĩ. Amekuwa nasi wiki nzima na tuna sababu ya kumshukuru kwa ukuu wake. God, twagũthathaiya rũcinĩ, togo gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Baba. Lord, twĩ haha twaitũrũra mbere yaku. Lord, come and reign in our lives as we surrender ourselves to you, Jesus. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, Ulisema utatenda, oh, na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Tuseme ndiyo maana tunaitwa, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana Unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema utatenda, na umetenda, Bwana, na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana tunakuita Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, Ulisema utatenda, na umetenda, Baba, na umetenda, ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana tunaitwa Jehova. Tunakushukuru, Bwana, kwa kuwa wewe unaitwa Jehova. Nĩ ũtwĩkĩire magegania, Mwathani, nĩ ma gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga ti wewe Jehova. Jehova, kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikwinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno we wĩ mũnene, nĩtwagũtĩa, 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 we wambararĩtio wambararĩtio igũrũ. Nĩtwagũtĩa, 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 Jehova, nĩtwagũtĩa, twakwinamĩrĩra, twakwinamĩrĩra, wĩ mũnene. Tuinue mikono yetu kwa Bwana, tumwambie nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa, Mwathani, nĩtwagũtĩa, we wambararĩtio wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩtwagũtĩa, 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 oh, twakwinamĩrĩra, twakwinamĩrĩra, wĩ mũnene. Ngai, nĩ twako Mbararia rũcinĩ. Gũtwarana nawe kũigua tu mũgambo waku Nĩma mwathani wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mwathani, nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, ngoro citũ nĩcigwetereire rũcinĩ rũrũ mwathani, nĩtwagũtĩĩa mwathani. Lord, we surrender to you, Jesus. May you come and reign in our lives. Yes, Lord. Come, Jesus, and reign in our lives. Ũka ũtũtongorie mwathani mwaka-inĩ mwerũ. Ũka mwathani ũtũnyite guoko tũtikahĩngwo. Ũka mwathani ũtũrigicĩrie na wega waku mwathani, o tũtikahotwo. Come Jesus, come Jesus to our lives. Ũka mwathani, famĩlĩ-inĩ citũ nĩ twagwĩta mwathani. Ũka ũtũtongorie, tũnyitĩrĩre, twahoya wendo. Lord, us, Lord, servants in your sanctuary, tuteithie gũgũtungata, tuteithie mwathani, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mwathani. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ, Jesũ nĩwe, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, we mũtũhoeri. Tũgũgũcokeria ngatho mũno mwathani, nĩ tũhehenjekete mũno harĩ we Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa mũthĩ ngoro citũ nĩ cikwĩrirĩirie baba, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro citũ nĩwe ciratũgĩria mũno mwathani. Tũroiga wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ tawe, tũroiga wĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai mũtugi, Ngai ũihũirwo nĩ hinya na ũhoti. Nĩwe twainamĩrĩra Ngai ta ũguo tũraina na tũkoiga, tondũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩthathaiya tiga we mwathani. Nĩwe Ngai ithe mwene hinya na ũhoti wothe. Nĩkĩo Jehova Ngai nĩ tũranyitanĩra na kerubi na serubi arĩa matũraga makũinamagĩrĩra Ngai. Gũtirĩ wĩra ũngĩ marutaga tiga gũgũtĩĩa Jehova, gũtirĩ wĩra ũngĩ marutaga tiga Ngai ithe witũ kwambararia rĩtwa rĩaku, na nĩkĩo Ngai na ithuĩ nĩ twanyitanĩra nao. Oh, rikamayanũrũrimamama gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa. Gũkwĩra wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani Ngai, nĩ ithuĩ wamũrĩte na ũkona arĩ wega gũtũtua matigari ma mwaka ũyũ. Jehova Ngai, twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ. Twamenya atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩkũrũgamĩria baba, ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ũrĩa tũtariĩ ihinda ta rĩrĩ, no ĩndĩ tu kũhũthĩkĩte tha ciaku Ngai. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ twarĩnyihĩra mũno Mũthamaki. Tũkoretwo tũkĩgerera kũndũ kũingĩ kwĩna mogwati, ihinda rĩritũ mũno Mwathani Ngai, rĩna mũrimũ tũgĩtĩire hinya. No ũkoretwo arĩ mũrĩithi, ũkoretwo arĩ mũrĩithi Mwathani, na nĩkĩo nĩ twagoca rĩtwa rĩaku. Ihinda rĩkoretwo rĩritũ mũno rĩa wagi Mwathani, andũ aingĩ mena ng'aragu Jehova Ngai. Mũthamaki, moritũ nĩ maingĩ, kũrĩ andũ mabutĩtwo mawĩra, Ngai ithe wa muoyo, ona angĩ makanyihanyihĩrio mĩcara. But you've been so faithful to us, O Lord. Despite of all this, mighty Redeemer, ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku, ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku. Jehova Ngai, ithuĩ tũngĩgĩthengeka harĩ we tũthiĩ kũ Mwathani? We mũrũmbũiya wa andũ arĩa matarĩ hinya, we wĩkĩraga hinya ngoro cia arĩa magwetereire Mwathani. Moritũ-inĩ maya mothe tuonete wĩhokeku waku, na nĩkĩo Ngai tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio tutũthathaiye rĩtwa rĩaku rĩtheru. Oi Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ngoro citũ nĩ ikwĩrirĩirie mwaka ũyũ, ngoro citũ nĩ ikũnyoteire mwaka ũyũ. Kiugo gĩaku kĩratwĩra we seek first thy kingdom, na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũtũrũmĩrĩra. Tũrahoera kanitha witũ mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa na kĩambĩrĩria gĩa gũkũmathia Mwathani, kũgĩa na kĩambĩrĩria gĩa gũkũnyotera na gũkũhũtĩra Jehova Ngai, nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ ugĩte kĩrĩa gĩothe tũkoimbũra na tũnua twitũ, Baba wa matu-inĩ wĩ igũrũ nĩ ũkahingia. Ngoro citũ nĩwe ciĩrirĩirie, ngoro citũ nĩwe cinyoteire. Tũrenda kwĩgwatĩra mwaka ũyũ Mwathani, gwĩka marĩa manarema mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ũthamaki-inĩ waku Mwathani. Kũhĩtũkĩra ithuĩ andũ aingĩ nĩ megũkwĩrirĩria Jehova, kũhĩtũkĩra ithuĩ nĩ gũkũhonokwo Mwathani. Maũndũ marĩa managĩtĩra hinya Mũthamaki Ngai ithe wa muoyo, mĩthingi yothe yakwa ngoma ĩrĩa yanarema Mwathani, this year Jehova nĩ kũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ twĩhokete Ngai mũnene, Ngai ũtahotagwo, Ngai ũhotete gĩkuũ na agatoria kwa ngoma, ũtũnengerete macabi tũhingũragĩre na tũhingage maũndũ marĩa tũtekwenda Mwathani. Twahingũrĩra ũhonokanio mwaka ũyũ Mwathani, twahingũrĩra ũhonia mwaka ũyũ, twarĩria maũndũ marĩa makuĩte kũgĩa na muoyo, twarĩria Jehova Ngai, ona angĩkorwo momĩte makahana mahĩndĩ. Ezekieli nĩ aramarĩirie na maragĩa na muoyo. Hoi maya mahanĩte gũkua makabutha na makagĩa Ngai ithe wa muoyo kwaga hinya, tũramarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũriũka, kũriũka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Ciana citũ twaciga moko-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩ igereire maũndũ maritũ mũno mwaka ũcio wothe wathira. Jehova, nĩ maingĩrĩte na maũndũ moru Mwathani aingĩ. Jehova Ngai, ona aciari mararigwo mekũmeka atĩa. Solution nĩwe Mwathani. Ciana ici nĩ tũracinyita mĩgwate, itikũnyarirwo nĩ mũcukani, nĩ igũgũcokerera Mwathani. Tũraciarĩria muoyo, tũraciarĩria ũhonokanio. We deliver them, O Lord, from the powers of the darkness in the mighty name of Jesus Christ. Aya matikũnyarirwo nĩ mũcukani, nĩ aku Mwathani, nĩ aku Ngai. Deal with them, O right Redeemer God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ngoro cia aciari aingĩ me haha Mwathani nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa ciana. No rĩrĩ Mwathani Ngai, ithe ti ciana ciaku, ithe tiwe waciũmbire, na waciũmbire na gĩtũmi gĩaku. Ngai, ndahoya gĩtũmi gĩaku kĩhinge kũrĩ ciana citũ. Let your purpose be fulfilled to our children in the mighty name of Jesus Christ. Saitani akĩendaga na atekwenda, ciana ici Mwathani nĩ igũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya Ngai ithe witũ, ithuĩ gwĩka tu wendi waku ũrĩa ũratwĩra atĩ tũgũcarie na tũkũmathie. Maũndũ maya mangĩ nĩ ũgwĩka. Maũndũ no merĩ mwaka ũyũ Mwathani, gũkũmathia na gũgũikara tũrĩ righteous. All the other things together with our children nĩ megũtũrũmĩrĩra. In Jesus' mighty name we honor you, O Redeemer, and we glorify your name. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku, nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twĩhokete, wĩo tũkinyĩtie hau tũkinyĩte, nĩwe tũrehokeria bũrũri wa Kenya. Ngai ithe wa muoyo, ũtungatĩre na njĩra yaku. Njĩra ciaku itimenyekanaga nĩ mũndũ. Ona mũini wa rwĩmbo aroigire atĩ nduonaga irĩma kana mĩkuru ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro ciaku. Your promises to our nation iria warĩtie nĩ ikahinga. Ngai, nĩ njũĩ niĩ ndũkuona irĩma ũgĩũka gũcihingia. Gũtikũmakania ũrĩa tũiguaga na tũkaigua na tũgeka tũkona na maitho maitũ. Tatĩrĩrĩ Mwathani, wĩ ũtagĩtuĩrĩkĩkaga nĩ mũndũ, wĩ ũtakĩmenyekanaga njĩra ciaku iria ũgĩraga ũgĩũka kũhingia. Mwathani, tũtikwenda gũgũcũthĩrĩria ũgĩũka, but nĩwe twĩhokete kĩhonia gĩa Kenya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, bũrũri wĩ moko-inĩ maku, ũtungate Mwathani. Kanitha wĩ moko-inĩ maku, Jehova Ngai, rũmbũiya kanitha makĩria ihinda rĩrĩa kũrigĩrĩria. Baba witũ, nĩwe tũracũthĩrĩria na nĩwe tũrehoka. Tũkwenda gũikara twĩiguĩte harĩ we Ngai, tũkwenda gũikara twĩyamũranĩtie na maũndũ marĩa matarĩ kĩguni, twĩiguithanie ngoro citũ nawe. Ngoro citũ nĩwe ciĩrirĩirie. Kinyanĩria kanitha wa mũriganĩrio- wa mũrigĩrĩrio kũrĩ ithuĩ. Ngai, kinyĩrĩria kanitha wa mũrigĩrĩrio kũrĩ ithuĩ. Maũndũ marĩa matarĩ kĩene, Mwathani, tũteithie gũtiganĩria, no ĩndĩ twĩiguithanie nawe Mũthamaki, na nĩgetha wĩtĩithie na wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũroiga nĩ ũroka na ndũraikara. Ngoro citũ, Baba, ciĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Yet maũndũ marĩa magiragĩrĩria, Ngai, nĩ magũthira, mothe nĩ magũthira. Tũteithie gwĩtaũkwo na kwĩmenya ũthamaki-inĩ waku tũrĩ a Jehova, na nĩgetha ũngĩguũranĩrio ta ũmũthĩ, ithuothe, Mwathani Ngai, nĩ tũgatũrania hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrũmbũiya kanitha, ririkana ũraũkuĩrĩire. Ngai, ũraheanire mũrũguo nĩ ũndũ waguo, ndũkae gũtiganĩria kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa mũno na nĩ twakwambararia. Twaririkana, Jehova Ngai, atumia othe a ndigwa, athuri othe, Mwathani Jehova Ngai, ona ciana cia ngoriai, Mũthamaki, aya othe nĩ ciana ciaku, na tondũ kiugo gĩaku nĩ kiugĩte atĩ we woigire nĩwe Ngai wao, ndahoera ngoro ciao hinya waku ihinda rĩrĩa makiraga na makona Jehova kamatiganĩirio, ihinda rĩrĩa, Mwathani Ngai, mahinyĩrĩrĩkaga na makarigwo mangĩka atĩa. Marũmbũyagia we mũthuri wa atumia a ndigwa, rũmbũyagia we nowe mũtumia wa athuri acio a ndigwa, na nĩwe ithe wa ciana ciothe. Mwathani, hoera ngoro ciao thayũ, ndahoera ngoro ciao gĩkeno. Mwathani, ndũkanareke merire gũkorwo marĩ muoyo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa marũmbũyagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twagũtĩa, Ngai, ona nĩ tondũ wa arĩa mohetwo. Mwathani Ngai, angĩ mohetwo na matirĩ ũndũ mekire, nĩ igenyo maigĩrĩirwo na makĩingĩra njera na matũrĩte. Matũrĩte macabĩte mwathani, njĩra ciaku cia kũmadeliva nĩ nyingĩ. Jehova Ngai, marũmĩrĩre makinyĩre o kũu ũmahorithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa mohetwo nĩ mahĩtia, nĩ ũrĩ na hinya wa kũmakũra Ngai na kũmahonokia, magarũrũke Ngai, na nĩgetha magatũrania nawe. Wĩ Ngai mũnene Jehova, marũmbũyagie nĩ ciana ciaku ona me kũu mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ angĩ mohetwo nginya nĩ andũ, na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũrenda kuohorithia Jehova Ngai arĩa othe mohetwo cioho-inĩ cia mĩthemba na mĩthemba. Jehova, we ũnderivanaga, tuoka kũmohorithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩ manahoerwo Ngai ona andũ makabasti makĩhoera andũ maũru Ngai, rĩu nĩ tũrahorithia yothe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũroiga nĩ megũtorania, tũroiga andũ aku nĩ megũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa baba. Thiĩ na mbere gũtumĩrĩra, thiĩ na mbere gũtũrathima. Twĩ ciana ciaku, nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twĩhokete. Ona tũkĩigua kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, twerekereria harĩ we Ngai, twerekereria harĩ we mwathani. Mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ mũhũthĩre na njĩra ya magegania, nakĩo kiugo gĩaku Ngai harĩa gĩkũgwa ngoro citũ, reke kĩgĩe na muoyo, reke gĩtũcenjie mwathani. Twanaigua ciugo Ngai ithe witũ na itirĩ ũndũ itwĩkaga, ũratwarĩirie na kiugo gĩaku Ngai, na ũratwĩra atĩ nĩ ũroka kuororoia ngoro ici ciũmĩte ta mahiga, ũciororoie ta nyama. Twahoya kuororoio ta nyama rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha tweka ta kiugo gĩaku Ngai, tũgũtĩithagie na tũkũgocithagie. Wĩ mwagĩrĩru mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ o ũmwe witũ Jehova Ngai, arĩa twĩ haha na arĩa tũinũkĩte ona arĩa tũtarĩ nao, makinyĩrĩrie wega na ũtugi waku. Wĩ mwega, wĩ mwethĩrĩru Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe. Baba witũ, tũtirĩ na ciugo cia gũgũtĩĩa na gũkwambararia, nĩ tondũ Jehova nĩ tũhotetwo nĩ wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũhe mũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohera arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ciugo citũ cia gũtũtongoria iraiga atĩrĩ, no rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya. Nĩ kahinda kega ga kũigua tũkĩinĩrwo nĩ ikundi mwanya mwanya, na tũkwambĩrĩrwo nĩ elders. Tafadhali tũhiũhe nĩgetha tũhonokie mahinda, tũine rwĩmbo rũmwe. Elders, karibuni. Ngugoca Ngai ngoro kenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki Kahinda kega ga kwaya, please. Kwaya, karibuni. Reke tũmahũrĩre rũgiri wega nĩ maine wega Ngai aromarathima na meke wega. Na no tũrakĩmwĩta andũ angĩ majoin kwaya nĩgetha rwĩmbo na rũkĩgĩe cama makĩria. Thank you, Ngai aromarathima na mwĩke wega. Kahinda gaka Ga kũhoera ciana tũgũtongorio nĩ Oda Samuel. Mwathani agocwo. Watoto kujeni hapa mbele. Watoto wakuje. Na ciana igĩũkaga no wega aciari tũririkane these are extraordinary times for our children as they go back to the school. Ciana ici tũrarĩ nacio mĩeri 9, mĩeri tũtara expectĩte. Gũtirĩ mũciari ũra expectaga atĩ no aikare na mwana wake mĩeri 9. So what we are seeing, what we are expected to see, nĩ kĩndũ gĩtagwo separation anxiety. Tondũ rĩu nĩ tũramacokirie mathukuru na emotionally these children may exhibit no makorwo mena tũmaũndũ tũmwe mũtaramenyerete, tondũ na inyuĩ mũraikarĩte, nĩ tũraikarĩte na ciana ici mĩeri 10. Their habits they had picked, na these habits mathiĩ kũrĩa thukuru megũkora a new environment, and most likely most of these children macoka thukuru mwarimũ ũrĩa ũramathomithagia, there's a chance, a likelihood that tuwe agũkora. Koguo nake mwarimũ ũrĩa nda-understandaga ciana ici. What am I saying? We need to keep track of our emotional situation of our children. Kana kangĩũka gakĩrĩraga hwaĩ-inĩ kanyite wega, because these are extraordinary times for our children. Kangĩũka rĩngĩ karege irio tigagwo gakũma, tondũ he ũndũ karonire thukuru na gatirahota kwĩra mwarimũ ũcio mwerũ kana environment kũrĩa matiramenyerete ũhoro wa mask, muciĩ matiramenyete ũhoro wa mask, rĩu kũrĩa kwĩna mask, ũhoro wa hand washing, so many things that are going on in their mind, and most likely they are not able to process. Rĩu koguo ta aciari, nĩ njũĩ nĩ wega tũnyite ciana ici wega cioka mũciĩ, tũcirore, let them nurture them as we continue to grow them spiritually. Watoto mkirudi shule muendelee kutii nini walimu, si ndio? Najua mumesoma mambo nyingi na ile tu habit tule mlikuwa nazo tu babaya, ujue sasa mwalimu anakugojea, si ndio? Na no yakomia ciana, they are social in nature, na kũrĩa rĩu ningĩ matirerwo masocialize. Arimũ nĩ tũranyitana, arimũ arĩa me gũkũ ona aciari ithuĩ tũtiraria ũrĩa kũrĩ. So these are very delicate children. May God help us tukĩmahoyagĩra tũmarere na ũrĩa Ngai agũtũteithia. Wache tuombe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũrathima. Jehova, kuma rĩrĩa tũkire nyũmba ĩno yaku Mwathani, nĩ tuonete ũgĩtũtuga na njĩra ya magegania, na hata wakati huu Bwana tuko na watoto hapa mbele zako, tunawakabidhi mbele zako Bwana. Ni asanti kwa ule muda ulikuwa umempa sisi kila mmoja na hawa watoto, na we have learned so much, and even they have learned so much, Lord. And now as we offload them to the schools management, Ngai witũ, nĩ tũrahoya Mwathani matuĩke habitable. Reke Mwathani mathi ma fit into that environment. Maũndũ maritũ Ngai witũ mangĩkorwo kũu, Ngai witũ mateithie kũhota kũ negotiate na ithuĩ aciari. Jehova, nĩ tũkoretwo twĩna moritũ maingĩ financially ona rĩrĩa Mwathani tũrarĩ na ciana ici, and some of the parents may not be able to pay school fees. Kwĩna moritũ maingĩ. Ngai, nĩ tũrahoya Mwathani wĩikũrũkie ũteithio na nĩgetha aciari mone ũhoti wa gũtwara ciana ici thukuru, na arĩa macokete kũgĩa na ũhoro ũcio Ngai witũ wa kũrĩha school fees. Thengio Ngai witũ, tondũ ũguo Mwathani tũrahoya na ũguo Mwathani tũkoretwo tũkĩhoya mwaka ũyũ, kĩrĩa gĩothe Mwathani kĩrorĩte nĩ ũratũcokeria Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũgũtũma ciana ici citũ ciage gũthoma. Tunaomba Mungu uendelee kuwa nao, Roho wako Mtakatifu awazingire wakiwa kwa mashule, na yule muofu tunakataa wara wothe wa shaitani, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We cover them with the mighty blood of Jesus Christ, na nĩgetha ciana ici citũ itikae kũingĩra thĩinĩ wa risky behavior. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Watoto, twende. tukitegemea Mungu. Asante. Watoto, Mungu awabariki na watende mema hata mnaposoma. Siku njema na mnaposoma. Asante. Saa hii tutaita wa registrar ndio atupatie welcome and intimations. Bwana asifiwe kanisa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Njĩtagwo Kabirũ na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Jesu na nyitwĩ ndũgũ na nĩ ihoya rĩakwa atĩ mwaka ũyũ no kĩambĩrĩria, he will walk with me. Handũ-inĩ ha kanitha nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, and we also want to appreciate you nĩ ũndũ wa purpose gũthoma hamwe na ithuĩ. Na no nyende kũria kana kwĩna ageni marĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi no ũkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, na no twende gũkũnyita ũgeni tarĩ mũtaratara witũ wa kanitha. So kaindĩrĩ rũgama ũgĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thank you. We have a visitor here. Let's appreciate. Thank you. God bless you. Twina mũgeni ũngĩ harĩa. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Tuna mũgeni. Simameni nyinyi wote wageni. Rũgama inyuothe tũmuone wega. Thank you, thank you. Twina ageni, twina ageni. Tuwapigie makofi mzuri. Thank you, thank you, thank you. Ngai wa moyo amũrathime ona nĩ ũndũ wa gũtua itua gũthoma hamwe na ithuĩ. Ũngĩkorwo ũkĩte gũikara thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana hakuhĩ na itũra rĩrĩ, no tũkũrie na wendo wa Mwathani twarĩkia gĩthomo tũke na harvest rĩ, tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai na makĩria mũno tũkĩmenyanaga. No ũkorwo ũkĩte gũthoma, coke ũcoke kũrĩa ũthomaga, tũkwenda gũgũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Wacoka kũrĩa ũthomaga ũthiĩ na ngeithi cia andũ a Membule. God bless you and we love you. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi kana nĩ elders. Nĩ elders nĩo maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ matũtwarĩte wega. Reke tu appreciate our elders for taking us through. Mũthenya wa kiumia tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa EVC or evangelism. Evangelism nĩo magakorwo magĩtũtongoria na nĩ tondũ mena mũbango kana kanitha wa PCA Kamiti Parish twĩna mũbango wa ndukũ mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe cia mahoya na kwĩhinga. Koguo evangelism nĩo magakorwo magĩtũtwara through that program, na mũthenya wa Sunday nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ climax ya kũrĩkĩrĩria ndukũ iria ithuĩ tũhetwo. Not kuga atĩ nĩho tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria 21 days, twĩna ndukũ mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe cia kwĩhinga na mahoya. Na programu ya ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere ĩhana ta ũũ, na ĩbangĩtwo na district. Koguo nĩ wega ũkĩmenye harĩa district yaku ĩrĩ, nĩgetha mũthenya ũrĩa tũgoka kũhoya, tondũ tũkaga gwĩka climax kana tũkaga kũrĩkĩrĩria ũhoro wa mahoya gũkũ kanitha-inĩ. Koguo over the week gũtigũkorwo na any other activity, tũrĩũkaga gũkũ tũkarĩkĩrĩria ta ũrĩa tũbangĩirwo. Andũ arĩa makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa program ya prayer and fasting nĩ Gĩthũngũri West, nĩo makambĩrĩria rũciũ. Mũthenya wa kerĩ nĩ Kiambu Road mena district ya Canaan. Mũthenya wa gatatũ nĩ Gariri na Tumaini. Mũthenya wa kana nĩ Gĩthũngũri East na district ya Bethlehem. Mũthenya wa gatano nĩ Spring Valley stroke Jerusalem na Judah district, na elder ao nĩ mara request andũ a Spring Valley na stroke Jerusalem na Judah atĩ magakorwo magĩũka gũkũ kanitha-inĩ thaa ikũmi na ĩmwe nginya thinacara. Flyover nĩo magakorwo kuo mweri ikũmi na ithathatũ mena district ya Gĩtothua South. Mũthenya wa Juma, or it will be on Sunday 17 nĩ Macedonia and Gĩtothua North. Programu itũ ĩhana ũguo ya mahoya na kwĩhinga, na ti kuga atĩ no mũhaka atĩ ũkorwo ũhingĩte mũthenya ũrĩa mũbangĩirwo, no ũkorwo wĩna mũthenya ũngĩ kando ya ũrĩa district yanyu ĩbangĩirwo, ũkorwo wĩna ihinda rĩa kwĩhinga na mahoya. Kuma Women's Guild desk nĩ marenda kũmenyithia andũ a Women's Guild atĩ fellowship ciao nĩ icokereirie ta ũrĩa irakoragwo ihana irĩ hau mbere. Nĩ makauga maka resume mũthenya wa kana, that will be on date 14 kana mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ mwaka wa 20 wa 21, na nĩ gũgakorwo kũrĩ Thursday. Koguo andũ othe a Women's Guild, fellowship yanyu ĩgakorwo gũkũ on Thursday. Twĩna ũhoro wa kũ receive mũchungaji. O ta ũrĩa mũĩ, tũkorwo twĩna ihinda rĩa tũkorwo twĩna mũchungaji, but we had a mũchungaji wa kũnyitĩrĩra, Reverend Simon Karano, na rĩu nĩ tũhetwo mũchungaji aretwo Harrison Wachira. Na mũthenya wa ira nĩ twarĩ na kĩama gĩa session na nĩ tũramũ ta session. Mũthenya wa kerĩ nĩrĩo mũchungaji akaumagario nĩ kanitha kũrĩa arathomaga kana kũrĩa aratungataga, kanitha wa Gĩthũngũri Township, na nĩ makamũrehe mũthenya wa kerĩ hamwe na athuri a kanitha kana the session ya Gĩthũngũri Township na atongoria a ikundi. Nĩ makaumagaria mũchungaji na mamũrehe gũkũ. Koguo nĩ tũrahoya atongoria a ikundi, the three officials leaders, magakorwo marĩ gũkũ, all the groups, ikundi ciothe, together with the elders or together with the committee session, nĩgetha tũhote kwamũkĩra mũchungaji wetu mũthenya wa kerĩ na nĩ thaa 6. Koguo nĩ wega arĩa othe mathurĩtwo mwaka ũyũ wa 2021 mũmenye Tuesday twakorwo na ũhoro wa kũ receive mũchungaji. Twĩna kandi haha ya invite ya induction ya mũchungaji Reverend Deborah Karedi. Nĩ tũramũmenya na induction ya mũchungaji kana kũingĩrio kana gũtonyio kwa wĩra kwa mũchungaji Reverend Deborah Karedi gwakorwo kuo mũthenya wa mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021, na nĩ thaa 4, na igongona rĩrĩ rĩgakorwo kũrĩa PCA Ciamakie Church na nĩ kũrĩa Gĩtareni Outreach. Koguo nĩ tũgũkĩmũria hĩndĩ ĩyo yakinya no tũkũbanga nĩgetha arĩa makahota gũthiĩ igongona rĩa mũchungaji Deborah tũgĩkorwo tũbanganĩte wega. Arutani arĩa magakorwo kuo mũthenya wa kiumia a Sunday school nĩ aya: nĩ Hana Maina na Karo Gĩthara na Elizabeth Mbũrũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo, gũtirĩ na maũndũ mangĩ twĩ namo. We also want to tũkwenda ku recognize that in our midst we have the spouse of our mchungaji Reverend Kamwero with us, and we want to humbly welcome you, and this is your home, and we thank you. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũtirĩ na maũndũ mangĩ no macio twĩ namo. No wega ngĩrĩkĩrĩria tuge atĩrĩrĩ, mwaka nĩ ũrambĩrĩirie na mwaka ndũrĩ ũrakũra, na hihi tokorwo mũndũ mwaka ũkĩrũga nĩ akorirwo ena matanya marĩa angĩenda Ngai amũhingĩrie ma mwaka ũyũ, or the resolutions, kwa Kiswahili tunaziita maazimio ya mwaka mpya. Na baadhi ya maazimio ya mwaka mpya ile mimi nimepanga yangu na maybe inaweza kusaidia wewe mwenyewe, ndĩna maũndũ maigana ũna na ndĩkoragwo ngĩmũhe o ũndũ o mũthenya maũndũ merĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩgũteithia mwaka wa 2021 nĩ kũmatha Ngai totakamũmathia rĩngĩ. You seek the Lord as not there before. Okorwo hĩ mwaka wa 2020 ndũnamathia Ngai wega kana no ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩrarĩ njega, mwaka wa 2021 reke ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkorwo ĩrĩ njega. Ũndũ wa kerĩ, ngĩikara thĩ nĩ ũmenye arata arĩa mũceraga nao. Evaluate your friend. Kũrĩ na arata ama na amahe na amaheni, na nĩ kũrĩ arata tũgũtiga 2020, tondũ Ngai aratwĩra okorwo nĩ tũkwenda twĩke maũndũ atwĩkĩre maũndũ merũ, kwĩna na arata tũgũtigana nao. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, hĩndĩ ĩrĩa matiganire na mũndũ ũgwĩtwo Loti, no rĩo Ngai amumĩrĩire. Kũrĩ arata ũrĩkorwo wĩ nao Ngai age gũkumĩrĩra. Koguo mwaka 2021, it is good to evaluate your friends, ũmeke vetting, ũmwe, erĩ, atatũ, arĩa ũgũikia nja ũikie nja, tondũ nĩ kũrĩ arata amwe a gũte. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda kũ gwĩta my brother here etagwo George Ndung'u. George Ndung'u, kuhĩrĩria. Let's appreciate this guy, George Ndung'u. Mwaka ũyũ nĩ aratuire itua rĩa kwambĩrĩria mwaka mwerũ na Ngai na arahonoka na aikaraga. Aikaraga kwa mũcungaji Reverend Kamwerũ, na mũcungaji Kamwerũ nĩwe ũranibandeire mũndũ ũgwĩtwo George, aratuhe wĩra tũmũrĩithie, na nĩ tũraigua we are so humbled ona gũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo George thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Koguo George, you have done the right thing na ũtuĩte itua rĩrĩa rĩega. Koguo karibu sana katika hili kanisa, na tunaamini Mungu atakubariki na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkũra. Na nĩ ngũhoya ciarĩndĩ oke ahoere mwanake ũyũ, na nĩ mwanake wĩna kĩheo, ahũraga kĩnanda. Koguo nĩ Ngai ũratũreheire mũndũ wa kũhũra kĩnanda. Koguo God bless you George. Kama kuna kitu ungesema. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mwahonoka maũndũ mothe marũgamaga nginya kũrĩa matu-inĩ gũkamba gũ celebrate ũcio ũmwe wahonoka. Bwana asifiwe. Why don't we celebrate ũyũ ũmwe ũkĩte ũthamaki-inĩ wa igũrũ na kũrũgama na kũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ mũnene mũno wĩkĩkĩte na ũrĩa watũmire Jesu agoka na itwo thakame. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩtĩkĩra Mwathani. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe ametenda mema. Oh, aheshimiwe Bwana wa mabwana, aheshimiwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana. Nĩngũria elders moke na nĩgetha tũhoe na our brother haha nĩ gũturia maru haha. Ĩĩ, ndiũĩ kana nĩ mũgĩkũyũ oigire atĩ hinya ũrĩa ũrutaga ndege thĩ nĩguo mũtũragia gũkũ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe. Rĩu tũkũrenda kũmũmbĩrĩra mahoya maingĩ nĩgetha mwanake ũyũ ombũke na atũre e igũrũ, Saitani ndakanahote kũgĩa na ũhoti ona ũmwe wa kũmũcokia na thĩ. In Jesus mighty name. Elder Esther. Mwathani we ũrĩa ũtũũraga muoyo, we wĩgucagĩrĩria andũ nĩgetha moke na kũrĩ we, regardless of what we have been doing. Ngai witũ, ndũroraga kũrĩa tumĩte, no nĩ ũtuoyaga na ũgatũiguĩra tha. Tũrambararia mwanake ũyũ na kũrĩ we Ngai, we ũmũĩ na marĩtwa make. Jehova Ngai, tũrenda kũbuta ũru wothe ũrĩa angĩreherwo nĩ mũcukani, ona maũndũ marĩa mothe aneka matanagũkenia Ngai. Na tondũ we Mwathani wĩkaga ũndũ na ũkariganĩrwo, twagũthaitha Ngai witũ kĩgongona gĩtheru atĩ mwanake ũyũ, Mwathani, aikare kũrĩ we mahinda-inĩ mothe, mĩaka yothe ya gũtũũra thĩ ĩno, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ĩ we Ngai, ndũkĩrĩ mũnene na wa magegania. O mahinda marĩa yuthi maroneka, Ngai witũ, morĩte, Ngai woi baba, noguo kwĩgucĩrĩria arĩa marĩ aku, Ngai, ona mũkamahe hinya na ũhoti wa kumbũra Jesu nĩ Mwathi na Mũhonokia wao. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Ngai. Tũramenya, Mwathani, tiga ũyũ nĩ kũrĩ angĩ aingĩ mekumĩra na nĩgetha makwambararĩra na magũtĩe na mauge nĩwe Mwathani na Mũhonokia wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega, Mwathani, nĩ gũtuonereria atĩ kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa yuthi aitũ. Ngai, we surround him by the power of the blood of Jesus, atĩ Ngai witũ nĩ arĩtoragia ũru wothe wa mũcukani, nĩ arĩhotaga kuga maũndũ marĩa matarĩ mega akameta ca, na marĩa mega akauga ĩ, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu, Mwathani, nĩ twakũhoya tũnyihĩte mũno, Mwathani, tũmũrigicĩirie ta elders, baba, atĩ Ngai witũ mũrekere mehia make. Ngai, ĩtĩkĩra, Mwathani, kũruta rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ, Mwathani, ũrĩa weka wĩkaga na ũgeka biũ. Oh my God, we dare you to say that you are God. Na Mwathani Ngai witũ, ũyũ nĩ akumĩra na umbũre wĩtĩkio waku. Woi Ngai witũ, nĩ akwĩgucĩrĩria ingĩ kũhĩtũkĩra we, Mwathani. Mamuona Ngai, nĩwe marĩonaga Jehova. Na rĩu tondũ, Mwathani, Caitani nĩ ekagĩra andũ guoya, Mwathani Jehova Ngai, ona agakũrigithia na ũkaremagwo nĩ kumbũra Jesu, twagũthaitha, Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, atĩ Mwathani, mwanake ũyũ arĩcemanagia na andũ a kũmũgucĩrĩria na kũrĩ we, ciugo iria arĩiguaga, Ngai, no cia kũmwĩkĩra hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kuoya ũgoci tondũ nĩ waku. Wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa mwanake ũyũ mwathani-inĩ waku rĩu kũmũtũria na gũtũra kĩgongona nĩ hinya waku Jehova. Wahoya Ngai witũ henda kabiru akĩmũrĩithia mwathani, ĩtĩkĩra mwathani kũmũhe all the sessions that he deserves, oh God. We pray for time for him, oh God, even for all others, oh dear King of glory. Nĩ tondũ nĩwe Ngai. District ya Gĩthũngũri East mwathani, twamĩambararia na kũrĩ we Ngai. Mawĩko maku nĩ ma magegania. Ona arĩa angĩ matakũmenyete thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwathani, ĩtĩkĩra kũmahonokia nĩ tondũ nĩwe ũhonokanagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kiugo gĩaku kiugaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kumbũra mwathi nĩ mũndũ nĩ mũhonokia waku, tiga we ũmũhotithĩtie nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ nĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Tuketi. Thiĩ ũtungatĩre mwathani nake nĩ egũtũre Ngai waku mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Nĩ tũngĩakũgeithia no nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩhana ũigue atĩ ũguo nĩguo twakũhĩmbĩria ithuothe. God bless you so much. Mũrathimwo nĩ Ngai amwĩke wega. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma pray and fasting rũciũ, ĩtĩkĩra kwambĩrĩria wĩ ũmwe wa mbere rũciũ na mũke gũkũ kanitha-inĩ tũrĩkĩrĩrie kuo. Tũkĩhoya kwĩhinga kũrĩa kwega gwĩ thĩinĩ wa Isaia 58 kuohorithia nginya andũ acio mohetwo. Bwana asifiwe. Nĩ tũtiona Ngai nĩ areka ũguo. Tũtikĩambanĩrĩrie nake rũciũ na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thank you, our dear brother. Nĩ twakena nĩwe ona gwĩtĩkĩra gũka. Ngai arokũrathima na akũhe hinya nĩ tondũ nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Rĩu tũkũgĩa na kahinda ga kũruta iheo na tũgũtongorio nĩ Elder Esther. Mwathani agocwo. Praise God. Angĩkorwo ndũrĩ na mbahaca nĩ wega kuoya guoko na igũrũ nĩgetha ũreherwo mbahaca o harĩa ũrĩ. Naguo ũndũ ũcio tũkũwĩka na haraka nĩ ũndũ mathaa matirĩ mwena-inĩ witũ, na nĩ tũkũria ciondo cigwo haha ũũ as many as possible. I request the deacons please, na nĩgetha tũhote gwĩka ũndũ ũcio narua. Angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, ĩtĩkĩra please kumĩra haha mbere, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya thanksgiving first fruit, na mwoka no tũgũkenera Ngai. Ngai amwĩke wega. Rĩtwa nĩ Esther. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Asanteni, asanteni. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 no moke nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya twĩ hamwe ithuothe. Twatua kũhotha tũkwambĩrĩra mwena ũyũ, mambe maimena nĩgetha ma use all the chondors that are here, then from there twarĩkia mwena ũyũ tũke mwena ũyũ, na nĩgetha tũhote kwaga gũtukana mũno, naguo goci wothe ũkĩrĩ wa Jehova. Tũrũgame nĩgetha tũhoe. Twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe Ngai na Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku nĩ inene nĩ tondũ wĩkaga maũndũ mothe na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo tũkiumagara na tũgĩcoka. Jehova Ngai ũgatũhotithia ona gwetha indo cia kwĩruta mawĩra maitũ. Na rĩu mwathani mũtũra muoyo no ũtũrathimĩte, ona amwe mwathani makaririkana ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa angĩ nĩ thanksgiving, arĩa angĩ nĩ first fruit. Mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ, ĩtĩkĩra mwathani kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Na rĩu Jehova mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩwe ũtwathĩte twĩke ũguo, nĩkĩo tũkuga atĩ arĩa nĩ arathime. Na rĩu mwathani tũkahoya na gĩcunjĩ kĩrĩa matigwo nakĩo thĩinĩ gĩa kũruta mawĩra marĩa mangĩ gĩtuĩke gĩa kũrathimwo, na nĩ tondũ nĩ ugĩte nĩ ũgatũhereria memenyeni mwathani. Ona rĩu ningĩ ũkauga atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ. We declare and we decree, O Lord my Father, atĩ ũguo nĩguo gwĩka kũrĩ aya mwathani. Rĩu ningĩ Ngai indo icio ĩtĩkĩra gũciamũkĩra na ngatho. Jehova Ngai kĩruta wĩra ũrĩa cikwamũrĩrwo mwathani, ũtuĩke wĩra wa kĩrathimo narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai. Kũrĩ manoka mwathani merirĩirie gwĩka ũguo, no baba mwega nĩ kwaga na kwaga mwathani. No nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa othe marĩũkaga nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, atĩ Ngai we mũheani wa indo ciothe nĩ ũrĩmaheaga Mwathani, nĩ tondũ no kiugo gĩaku kĩrauga ti wega andũ gũka nyũmba yaku moko matheri, Jehova. Na nĩ tũretĩkia atĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia, nĩ tondũ wendaga kũgocwo nĩ ithuĩ, ngĩtĩkĩra gũtwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Mwathani, nĩ twetiganĩria harĩ we, wĩtĩkĩre kũigua mathaithana maitũ ona ngatho citũ, tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen, amen. Ciondo ici imwe nĩ ciagũa na no cigũgĩthondekwo. Twambĩrĩre mwena ũyũ twĩke narua nĩgetha tũrehe. Nĩ wega kuga thĩinĩ wa service-inĩ ya gĩthũngũ nĩ tuma na introduction ya leaders argued for this year 2021, tuma na all the office and the co-opted members, na nĩ tũkwenda kuga atĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũ support guild this year ta mũtarĩ mwa support rĩngĩ. We have a very new office na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũgocithia Ngai. Support the co-opted members in your district, naguo goci wothe ũcokerere Jehova. Ngai amwĩke wega na amũrathime o ta ũrĩa twana support, o ta ũrĩa twana support ikundi iria ingĩ. Mwena ũyũ rĩu no ũrehe, o ta ũrĩa twana support ikundi iria ingĩ, ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere gũci support this year regardless of any challenges, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Wĩheani wanyu Ngai nĩ awonete, na nĩ njũĩ o mũndũ o mũndũ nĩ oĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire. So tũthiĩ na mbere gũ support the ministry to the glory and honor of God. Ngai amũrathime mũno. Asanteni sana, asanteni sana. God bless you. Have a blessed week. Thank you. Nĩ kahinda kega ga kũigua tũgĩthomerwo kiugo kĩa Mwathani kuma Kĩambĩrĩria 35 from verse 1 to 7. Tũgũthomerwo nĩ Elder Clement. Karibu Elder. Genesis 35 verse 1 to 7. 35 Genesis, Kĩambĩrĩria 55, 35, kuma 1 kinya 9. Genesis 35 verses 1 to 9. Nake Ngai akĩra Jakubu atĩrĩ, ũkĩra wambate ũthiĩ Betheli ũgatũũre kuo, na wakĩre Ngai kĩgongona kũu, o we ũrĩa wakumĩrĩire rĩrĩa worĩire Esau mũrũ wa nyũkwa. Hĩndĩ ĩyo Jakubu akĩra andũ a nyũmba yake o na andũ arĩa othe maarĩ hamwe nake atĩrĩ, eheriai ngai cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu, mũtigane nacio, mwĩtherie na mũrute nguo iria mwĩhumbĩte, mwĩkĩre ingĩ. Mũkĩre twambate tũthiĩ Betheli, ngakĩre Ngai kĩgongona kuo, o we ũrĩa wanjokeirie ũhoro mũthenya ũrĩa ndarĩ na thĩna, akĩmenyerera ndĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ndagereire. Andũ acio makĩnengera Jakubu ngai cia kũngĩ iria ciothe maarĩ nacio. o na icũhĩ cia matũ mao. Nake Jakubu agĩcithika gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa wakuhanĩrĩirie na Shekemu. Thutha wa ũguo makĩgwata rũgendo, na andũ arĩa maatũire matũũra marĩa maamarigicĩirie mĩena yothe makĩgwatwo nĩ guoya mũnene, na matigana kũrũmĩrĩra ariũ a Jakubu. Jakubu agĩgĩthiĩ agĩkinya Luzu, itũũra rĩa bũrũri wa Kaanani, na norĩo Betheli, we mwene o na andũ othe arĩa maarĩ hamwe nake. Agĩgĩakĩra Ngai agĩgĩakĩra kĩgongona hau, nao handũ hau akĩhatua Eli-Betheli, nĩ ũndũ nĩho Ngai aamwĩguũrĩirie rĩrĩa orĩire mũrũ wa nyina. Nake Dibora, mũreri wa Rebeka, agĩkua, agĩgĩthikwo mwena wa mũhuro wa Betheli gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa warĩ ho, naguo ũgĩĩtwo Aloni-Bakuthu. Ningĩ Ngai akiumĩrĩra Jakubu o rĩngĩ oima Padani-Aramu, akĩmũrathima. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arorathima ciugo ciake. Amen. Asanti, Ngai akũrathime na gwĩka wega elder. Mwathani atũteithie gũtĩĩa ciugo ciake. Rĩu tũkũhingũra mbuku citũ tũine rwĩmbo namba 66 nyĩmbo iria njerũ na 55 iria ngũrũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Rũgamai na igũrũ. Amen. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Hallelujah. Happy New Year. Happy New Year. Kandũ a Gĩkũyũ Happy New Year. Mũrĩ akenu? Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũtĩa nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtũũragia andũ aku muoyo, gĩkomĩrĩria, gĩgekĩra hinya, gĩkaruta na gĩgatongoria andũ aku Mwathani, makagĩa ũtheri wa kuona mbere ona gũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo twahoya ũtwarĩrie Mwathani mĩaraho ĩno, arĩria ngoro citũ, arĩria mĩtũrĩre itũ Mwathani, reke tũkuone, reke tũkũigue ũgereire kiugo gĩaku. Ĩkĩra ciugo ciaku rũrĩmĩ-inĩ rwakwa Ngai, na nĩgetha njarie o ũrĩa Mwathani ũngĩbatara tũigue ta andũ aku, ta kanitha waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathimĩre gĩikaro gĩkĩ Ngai, na makĩria ũrathime kiugo gĩaku gĩgĩtũkinyĩra. O thĩinĩ wa Kristo Jesu, kũhoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka nĩ mũrarũgire o wega, mwĩna thayũ. Amen. Na nĩ ndarũgire mwaka wega, honoketio nĩ Kristo, akoretwo arĩ mwĩhokeku, na ti itherũ ndĩna wĩira atĩ nĩ akoretwo arĩ Ebeneza. Ti itherũ tiga ararĩ mwena wakwa nĩ ingĩrahotekire. No igũrũ rĩa kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra, nĩ akoretwo mwĩgitio wakwa na wĩhitho wakwa. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Njĩtagwo Dorcas Waithera wa Njoroge, na nĩ ndĩrakena ona kũmuona. Ngai arotũrathima tũkĩigua ũrĩa arabatara gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkindĩra ũhoro wa mahoya mau twerwo nĩ elder na marĩa manĩrĩrwo. Mahoya maya ti ma district, nĩ maitũ ithuothe. Koguo mũndũ ndakauge atĩrĩ nĩ ingĩathiĩ tiga nĩ district ya Kiambu Road. Ithuothe twĩtĩtwo tũke tũhoe hamwe o mũthenya hwaĩ-inĩ. Ngai agakũhe ihinda rĩa gũka kũhoya hamwe na arĩa marĩkoragwo kuo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha korwo nĩ district fulani ĩhetwo rũciũ, hwaĩ-inĩ ithuothe tũgoka ta kanitha wa Ngai tũkanyitanĩra mahoya. Na mahoya maya nĩ mega tũnjugaga nĩ ma kwambĩrĩria mwaka, na mũndũ ũĩ hitho ya mahoya ma kwambĩrĩria mwaka ndamaringaga itherũ. For those 21 days between kuma rũciũ na mweri 31, take it upon yourself, wĩre Mwathani nĩ ngwenda gũkũmathia, nĩ ngwenda kwĩrekereria harĩwe, nĩ ngwenda kũhoya Jehova. Onakorwo ndũngĩhoya mathaa merĩ kana ndagĩka 30, ũkokire wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes Ngai nĩ etaga andũ nĩgetha o moke makire mathikĩrĩrie. Ihinda rĩmwe Daudi nĩ erirwo nĩ Ngai, ũthiĩ hakuhĩ na mĩtĩ fulani, ũthiĩ ũkire ki, o rĩrĩa ũrĩigua mĩtĩ ĩyo nĩ yainaina, ũrĩmenya nĩ ĩthiĩte mbere yaku na nĩ ũkũhotana mbara. Sometimes Ngai nĩ atwĩtaga kĩgongona-inĩ, ona ti rĩngĩ ũke ũhoe, but ũke nĩgetha ũthikĩrĩrie na ũigue mũgambo wake. Bwana Yesu asifiwe. So ũka, ũke ũkire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtwarĩria. Koguo mahoya nĩ ma andũ othe, o harĩa ũrĩ kana nĩ mũciĩ, take it upon yourself. Wĩ thikũ icio 21, o mũthenya gĩa na ihoya ũngĩrũgamia mbere ya Ngai. O mũthenya ririkania Ngai. O mũthenya rathĩra mũtũrĩre waku, rathĩra ciana ciaku, rathĩra mawĩra maku na maũndũ marĩa mothe wĩkaga. Let it be a declaration moment. We ũkũratha maũndũ marĩa mahanĩte ta marakuire mwaka ũcio. Thikũ ici 21 nĩ ihinda Ngai atũhete ta Danieli, tũrathĩre mahĩndĩ momũ magĩe muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũkai tũhoe, ũkai tũgwatane na tũnyitanĩre, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũigua mahoya maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Theme ĩrĩa ĩgũtũtongoria mweri ũyũ wa Januari, it's starting out with a good shepherd. Mwambĩrĩrio mwega na mũrĩithi ũrĩa mwega. Kĩambĩrĩria tũrĩithĩtio nĩ ũrĩa ũngĩtũrĩithia na nĩwe Kristo Jesu. Na nĩ njũĩ o mũndũ nĩ arĩ maũndũ marĩa abatarĩte kana arahoya Ngai. Nĩ ngũhoya mwaka ũyũ Jehova ũndongorie ũnyonekanĩre. Na nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ marĩa Mwathani arathiĩ gũtwĩkĩra na arathiĩ gũtũhingĩria, nĩ tũra need mũndũ gũtũnyita guoko, na nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Na Kristo akũnyitĩte guoko, wĩna ma no ũkũtorania na no ũkũhota. Bwana Yesu asifiwe. Na kiugo kĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 35 kana 35 kuma kamwari ka mbere, tũrarĩria ũhoro wa Jakubu hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Ngai na Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra nĩ ngwenda wambate Bethieli na andũ aku ũthiĩ ũkanjakĩre kĩgongona. Na nĩho twerwo nĩ akire kĩgongona agĩtire El Bethieli, nyũmba ya Ngai, gĩtũngano kĩa Ngai, handũ harĩa hamũrĩtwo nĩ ũndũ wa Ngai. Na ithuĩ ta andũ a Ngai, Mwathani nĩ aratũrũgirie na aratũrehe mwaka ũrĩa kwenda tũcemanie nake, ũrĩa kwenda twake kĩgongona kĩrĩa kĩngĩtũma tũthiĩ na Ngai na tũthiĩ na mbere na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩkire mwaka ũcio ũrathirire. There are people who are desperate. Kũrĩ andũ marona ta mũtũrĩre ũtagũthiĩ na mbere. Kũrĩ andũ makururĩtie mwaka ũcio ũrathirire maũkuĩte nginya mwaka ũyũ. But Mwathani nĩ arauga atĩ nĩ ihinda rĩa kũrekia, nĩ ihinda rĩa gũtigana, twambate kĩgongona-inĩ, tũke twĩre Mwathani na tũmwĩre maũndũ marĩa mothe maratũritũhĩra, na twake kĩgongona gĩa gwĩta Ngai na gũthaitha Ngai, na Ngai no agũtuĩka wa gũtũigua. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma mbere ya chapter ĩyo twathoma, ihinda rĩrĩa Jakubu na mũrũ wa nyina Esau, rĩrĩa Jakubu oire ũrigithathi wa mũrũ wa nyina, nĩ tũĩ nĩ erirwo nĩ nyina ore athiĩ aikare na mamawe. Na Esau nĩ atũire na ruo rũingĩ mũno nĩ kũmenya mũrũ wa nyina nĩ amũhenirie na agĩkua kĩndũ atangĩahotire kwĩgwatĩra rĩngĩ. No nĩ hakinyire handũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra ũũ, if you read Genesis chapter 33, 34 and 35 kwenderea, nĩ hakinyire handũ Jakubu akĩrwo nĩ aruti ake a wĩra, arĩithi ake, mũrũ wa nyũkwa nĩ okĩte mwena ũrĩa tũrĩ, na mũngĩonana nĩ ũramenya atĩ harĩ kiuma ndogo, ĩtiguo? Nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ aigĩte ngiranji na akauga nĩ gũkorwo nĩ wanjĩkire ũru, baba angĩgakua no ngakũraga. Igũrũ rĩa kuoya ũrigithathi wakwa, Baba agĩgakua Isaka, ma no ngakũũraga. Na rĩrĩa erirwo mũrũ wa nyina nĩ aroka nĩ agĩire na guoya. Akĩmenya ndingĩhota kũũra rĩngĩ moko-inĩ na maitho-inĩ ma mũrũ wa maitũ. So the best thing nĩ gũthiĩ kũmũ face. Akĩharĩria andũ ake agĩthiĩ gũtũngana na mũrũ wa nyina. Agĩtũma na mbere mahiũ ma kuorohia ngoro ya mũrũ wa nyina nĩgetha by the time acamanie makorwo me ngwatanĩro. Na hĩndĩ ĩrĩa macamanirie na mũrũ wa nyina, nĩamwĩrire niĩ nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie na nĩ njũĩ nĩ ũru ndekire, no ndahoya gũtuĩka ngombo maitho-inĩ ma mũrũ wa maitũ. Nake mũrũ wa nyina akĩmwĩra, nĩ gũkorwo tũciarĩtwo nĩ mami ũmwe, nĩ gũkorwo tũrĩ a ngwatanĩro, nĩ ngũkũrekera. Nĩ gũkorwo Ngai nĩ andathimĩte, ona ũnjoeire indo icio ciothe, ona ũkuĩte ũtonga ũrĩa na ũrigithathi wakwa, Ngai nĩ andathimĩte na nyũmba yakwa. Na tondũ Ngai nĩ andathimĩte, gũtirĩ hĩndĩ ingĩkua ũritũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Na makĩnyitanĩra, magĩkenanĩra, na ĩgĩtuĩka ngwatanĩro njerũ gatagatĩ gake na mũrũ wa nyina. Makĩanjia mũtũrĩre mwerũ. Na hĩndĩ ĩyo Esau akĩra mũrũ wa nyina, no nyende tũikaranie hamwe. But Jakubu akĩmwĩra, ca, nĩ gũkorwo famĩlĩ citũ nĩ nene mũno na Ngai nĩ atũhete mĩaramano. We nĩ wega wĩikarie, nani nĩ nguoya famĩlĩ yakwa tũthi tũikare itũra rĩtagwo Shekemu, na nĩgetha tũhote gũkũrĩra kuo na famĩlĩ yakwa. Jakubu akĩoya famĩlĩ yake na mahiũ make agĩthiĩ gũikara itũra rĩu rĩetagwo Shekemu. Agĩthiĩ kũu magĩtukana na andũ a Shekemu marĩ ndũrĩrĩ, magĩtukana na magĩikarania. No nĩ gwakinyire handũ mũriũ ũmwe wa mũndũ ũcio wetanĩtio na itũra rĩu wetagwo Shekemu akĩnyita kĩa hinya mwarĩ wa Jakubu wetagwo Dina. Amũnyita kĩa hinya, ariũ a nyina nĩ maiguire ruo mũno. Makĩũria, tuokire tũgĩikarania na inyuĩ, no nĩ mwatwĩka ũru mũno. Tondũ tũtirĩ twamũnũha, tũtirĩ twarũa na inyuĩ. How dare mũngĩnyita mwarĩ wa maitũ kĩa hinya? Na magĩturwo mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa maranagia na makĩaria rĩ, mwanake ũyũ nĩ erire ithe, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩrekire ũru mũirĩtu ũyũ, no ndĩrirĩrie kũhikia mũirĩtu ũyũ. Mathi kwĩ Isaka na ariũ a nyina, na ariũ a nyina na mũirĩtu, makĩmera, angĩkorwo no mũhaka ũhikie mwarĩ wa maitũ, no mũhaka tũgĩe ngwatanĩro hamwe na inyuĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu Mũyahudi angĩhikio nĩ mũndũrĩrĩ atarĩ mũgima. Kũu angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhikia mwarĩ wa maitũ, tũkũhoya wĩre anake othe na arũme othe a mbarĩ kana andũ aya a Shekemu magimare, nĩgetha maciarithanio na Ayahudi. And so mwanake ũyũ kiugo kĩake kiuga, and he was pleased by that. Agĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũguo tondũ nĩ erirĩirie kũhikia mũirĩtu ũyũ. Koguo agĩthiĩ akiuga arũme othe a itũũra rĩrĩ no mũhaka magimare. Makĩgimara. Mũthenya wa gatatũ tondũ anake aya nĩ marĩ na ngiraji, hĩndĩ ĩrĩa anake othe kwĩragwo rĩrĩa marĩ na ruo rũingĩ mũno na marwarĩte, anake ao magĩthiĩ na rũhiũ makĩũraga arũme a itũũra rĩu. Makĩmera nĩ ũrĩa mũrekire mwarĩ wa maitũ, you have to die. Na marĩkia kũragana nĩ kwagĩire rĩu na guoya. Jakubu akĩgĩa guoya akĩra ariũ ake, Simeoni na Levi, nĩ mwĩka ũru mũno, tondũ rĩu mwathogotha andũ, koguo twahota, na tondũ nĩ ithuĩ anini mũno twahota kũragwo nĩ andũ aya. And so hĩndĩ ĩrĩa ecũranagia ũrĩa angĩũra na famĩlĩ yake mathi maikare kũndũ matangĩhota kũragwo nĩ andũ aya, Ngai akiumĩrĩra Jakubu akĩmwĩra, nĩ ngwenda wambate Bethieli ũthiĩ ũkanjakĩre kĩgongona. Yes, kwĩna guoya kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũragerera, no nĩ ngwenda mwambate Bethieli mwake kĩgongona kĩrĩa tũrĩtũnganaga na inyuĩ, kĩgongona kĩrĩa ngũmũrathimĩra. Bwana Yesu asifiwe. But there were conditions that were set before him. Akĩrwo nĩgetha ũnjakĩre kĩgongona, ĩra andũ aku maũndũ mothe makuanĩtie ma mbarĩ na ndũrĩrĩ ici cia Shekemu mamaige thĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ngai cia mĩhianano iria andũ aya mahoyaga. Ũndũ wa kerĩ, mere marute nguo methambe nĩgetha mathera metĩkĩrĩke mbere yakwa, makĩambata kĩrĩma-inĩ gũthiĩ kũnjakĩra kĩgongona makorwo nĩ andũ atheru. Macoke macenjie nguo iria mekĩrĩte, mekĩre ingĩ, nacio hang'i ciao na mindira na ndũ iria megwatĩire bũrũri ũyũ wa ndũrĩrĩ macitige gũkũ, mathiĩ marĩ andũ atheru. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩguo magĩkire, na makĩoya indo iria marĩ nacio na ngai cia mĩhianano, Jakubu agĩcioya agĩcithika mũtĩ-inĩ wĩta werirwo wa mũtĩ wa Shekemu. Makĩambata marĩ andũ atheru, andũ mahũthĩtie ngoro ciao na mĩtũrĩre yao, magĩthiĩ gwakĩra Ngai kĩgongona. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ tondũ nĩ tũrauma Shekemu ya mũtũrĩre na nĩ tũrarũgire mwaka wa 2020 arĩguo mwaka wa ruo, mwaka tũradibairwo nĩ maũndũ maingĩ, mwaka tũraihũrĩtwo nĩ guoya, tũrambata rĩu mwaka ũngĩ mwerũ. Mwathani nĩ arauga nĩ ihinda rĩa gwĩtheria, nĩ ihinda rĩa kũruta nguo iria twĩkĩrĩte gĩko, nĩ ihinda rĩa gwĩthamba na gwĩkĩra nguo ingĩ theru tũhote kwambata kũthondekera Ngai kĩgongona. Bwana Yesu asifiwe. Na angĩkorwo ũguo Jakubu arerwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ambatire Bethieli ũngĩthoma nĩho athire gũcemania na mũraika na agĩcenjerio rĩtwa na maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo angĩkorwo Ngai nĩ aroka gũtũcenjeria rĩtwa, angĩkorwo Ngai nĩ aroka gũtũrathima na nyũmba citũ, o mũndũ na rita rĩake, no mũhaka a get rid kana eherie maũndũ marĩa mangĩgiria ambararie kĩgongona kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ karĩa akuĩte, o mũndũ he nguo iria wĩkĩrĩte cingĩgiria Ngai akũririkane, na nĩcio ũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ, get rid, ruta nguo wĩthambe na nĩgetha ũcemanie na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩgetha twambate Bethieli tũgakĩre Ngai kĩgongona na tũrathimwo nĩ Ngai, ngwaria ũhoro wa maũndũ matano Ngai aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtuĩke a gũcemania na Ngai na tũrĩithio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega mwaka ũyũ wa 2021. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho. We need to give thanks to God. O mũndũ ena kaũndũ onakorwo nĩ kanini arekĩirwo nĩ Ngai. Ona ũngĩaga mbeca kana wage maũndũ manene, ĩtũtirĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ ena kĩndũ angĩrũgamia mbere ya Ngai ere Ngai nĩ thengio Jehova, nĩ thengio nĩ ciana ciakwa, nĩ thengio tondũ nĩ ndĩracokirie mwana thukuru. Hĩndĩ ĩrĩa tũracokagia ciana cukuru ndĩreimaginaga kũrĩ mũirĩtu wa mũndũ ũtanacoka cukuru, either nĩ aragĩire mwana, kũrĩ airĩtu marahikire. Gũcokia mwana waku thukuru ti kawaida, kuona school fees ya kũmũrĩhĩra ti ti kawaida. So thank God for what he has done, thank God for what he is doing, thank God for what he is about to do. Bwana Yesu asifiwe. Anjia kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbia ici njetereire ũhe, thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩkĩ njetereire, thengio Ngai nĩ ũndũ wa marĩa ũrekire. Twambararie kĩgongona kĩa ngatho igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. Rora thutha waku, tara maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. English service he mũyuthi ugire atĩrĩrĩ, atĩ twagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho ti tondũ ndũkinyanĩire, ũrĩ ona maũndũ ũtigĩtie gũkinya, no wagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho ndũrĩ harĩa wambĩrĩirie. You're not where you started. At least harĩ harĩa Ngai akũrutĩte na he harĩa mwathani agwĩkĩte atĩa, agũkinyĩire. Onakorwo ndũkinyanĩire, still ndũrĩ harĩa wambĩrĩirie, he handũ Ngai agũkinyĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, it's good to review the progress of our lives. Rora ũndũ wambirie, he harĩa ũkinyĩtie, he harĩa mwathani mwambanĩrĩirie, he harĩa mũkinyanĩtie, na harĩa ũkinyĩte rĩ, what are the lessons? Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai akũrutĩte? Nĩ maũndũ marĩkũ ũgwĩte? Tondũ ti maũndũ mothe twĩkaga makakinyanĩra, harĩ marĩa tũgũaga. Na angĩkorwo nĩ ũgwĩte rĩ, what are the lessons drawn? Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai arakũrutire na ũrathoma? Nĩ lesson irĩkũ Ngai arakũrutire? Angĩkorwo mwaka wa 2020 mbia nĩ iragũikarĩire, did you learn a lesson of saving? Angĩkorwo biacara ĩmwe nĩ ĩragũire, nĩ lesson ĩrĩkũ ũrathomire? Angĩkorwo arata nĩ maragũtiganĩirie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathomire igũrũ rĩa andũ arĩa marigicĩirie mũtũrĩre waku? Review the progress of your life. Check nĩ maũndũ marĩkũ ũragainire, nĩ marĩkũ ũralosire. Na kũngĩkorwo nĩ ũralosire rĩ, we nĩ part ĩrĩkũ ũraplayire igũrũ rĩa kũgwa kũrĩa ũragũire? Bwana Yesu asifiwe. Rorai maũndũ na mũtũrĩre o ikinya gwa ikinya. Check on them. Bwana Yesu asifiwe. Na ucoke as you review your progress, be optimistic. Tuĩka mũndũ wa kuona ũndũ mwega igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tondũ sometimes ta andũ a Ngai nĩ tuonaga ũru mũno gũkĩra wega. Angĩkorwo nĩ ũragũire, Ũkona mũndũ tũhũ, mũndũ ũtangĩkinyanĩra, handũ wone nĩ igerio rĩrarĩ ho rĩa gũkũruta kuma ngurũrĩ ĩno wambambate. Angĩkorwo he mistake ũramĩkire mũtũrĩre-inĩ waku, be optimistic that ũndũ ũyũ ũrokire kũnduta gũtuĩka kĩndũ kĩngĩ kĩegega. Angĩkorwo he mũndũ mũrahĩtanirie, be optimistic in the sense atĩ nĩ ũkuona ũrata ũcio ona ndwagĩrĩire, kana ũ review wone ũndũ ũcio niĩ ndĩra contributire kũ igũrũ rĩa ndũgũ ĩyo gũkua. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũtige kuona ũru igũrũ rĩa maũndũ maingĩ, rekei tuone wega. Count it joy. Angĩkorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga kenai rĩrĩa mũkũgerio rĩ, rekei tũkenerere igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũragerera, because out of it Ngai nĩ akwĩgocithia na eyonanie. Bwana Yesu asifiwe. So and o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kũiganĩra, contentment and godliness is of great gain, atĩ rĩrĩa twaiganĩra, kũiganĩra na ũngai nĩ ũndũ ũmwe ũgunaga andũ a Ngai. O hau ũrĩ, iganĩra, ũcoke wanjie kwĩra Ngai, I need more. Mwathani, nĩ thengio nĩ bamĩrĩ yakwa, no nĩ ngwenda, nĩ thengio, no nĩ ngwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na challenge ĩmwe ngũmũhe andũ a Ngai, it's good ona ũkĩra Ngai nĩ njiganĩrĩte, gĩai na tendency ya kwĩraga Ngai personally kĩrĩa ũbatarĩte. Ndathikagĩrĩria mũhunjia ũmwe, and one of the challenge ara challengeaga nĩ ĩno, that sometimes angĩkorwo no ũthiĩ gwĩ thoguo ũmwĩre, baba, niĩ gwakwa gũtirarĩo tondũ ndirĩ wĩra, mũthuri wĩra wake nĩ wagũire, baba he mbia cia kwanjia biacara. Oto twĩre baba witũ ũguo. So you can go home and tell your father that. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũconokere Ngai kũmwĩra details cia thĩna waku? So he was challenging me, akauga atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ tuonaga nĩ wana kwĩra Ngai, mau nĩmo abataraga kũigua, because that proves wĩna ngwatanĩro na Ngai waku. Bwana Yesu asifiwe. Thiĩ wĩra Ngai, niĩ Mwathani, rũrĩmĩ rwakwa rwĩ maheni mũno na nĩ nemagwo gũtiga kũhenania, theria rũrĩmĩ rwakwa rũtige kũhenana. Be particulate on your issues when it comes to God. Ĩra Ngai, these are my issues, these are the real things. Na nĩkĩo na Jesu na akĩhonia ũrĩa warĩ mũrwaru gĩthima-inĩ, aramũria, ũrenda ngwĩke atĩa? Yes, I know you have stories, nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ ũrenda kuga, ũrenda atĩa? Mwathani agocwo. Mwaka ũyũ ũrĩa ũrenda, ĩra Ngai, articulate your issues. Ĩra Mwathani, this is my issue, this is my issue, come through for me. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, look forward. Ona harĩa mbere, andĩka kĩoneki na namba nene. Tiga kũrora kũrĩa umĩte, rora kũrĩa wĩkĩte atĩa, ũthiĩte. Bwana Yesu asifiwe. Rora mbere yaku, ũrenda gũtuĩka kĩ, ũrenda kũ achieve kĩ, ũrenda mwaka ũyũ ũgĩthira ũkorwo wĩna kĩ. Those are the things ndĩrauga wĩre Mwathani. Mwathani, mwaka ũyũ nĩ ndĩrenda A, B and C. Nawe we wĩyũrie atĩrĩrĩ, how will I achieve maũndũ maya? Tondũ nĩ ndĩramenda rĩ, ngũkinyanĩria atĩa? No ndĩrabatara nĩkĩ ndĩrabatara gwĩka? Look forward, rora harĩa mbere kĩrĩa ũrabatara. And as we look forward, twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho rĩ, ũrenda kũhane atĩa? Ũrenda gũkinyanĩra kũ? Your spiritual life ũrenda ĩkinye ha? Mũtũrĩre waku wa mahoya rĩ, ũhana atĩa? Ũrenda kũũkinyia ha? Mũtũrĩre waku kĩmeciria rĩ, ũrenda gũkinya kũ? Cause andũ aingĩ makuaga ti tondũ nĩ mararĩ makue, no mambaga gũkua meci. Mũndũ nĩ meciria. Whatever you think, ũndũ ũcio nĩguo wĩkaga. Out of the abundance of the heart, ũriku-inĩ wa ngoro yaku, marĩa ũthugundaga nĩmo we. Kĩrĩa ũthondekaga na ũgatura ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, kĩu nĩkĩo we ũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra Ngai, moving forward, theria meciria makwa, let the meditation of my heart. Tondũ ũgĩciria Daudi akiuga atĩ nĩ ngwenda methugunda ma ngoro yakwa na ma meciria makwa, Ngai, magĩrĩre. Nĩ amenyete meciria-inĩ nĩho he muoyo na nĩho harĩ gĩkuũ. Ũngĩciria ndũgũtobora, ma ndũngĩtobora. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩciria no ũkũremwo, no ũkũremwo. Ĩra Ngai, moving forward, create in me a pure heart, the right spirit, roho ũrĩa wagĩrĩire ũthugundage ngoro-inĩ yakwa, methugunda makwa na roho waku matwaranage ũũ. Meciria makwa moving forward, I pray for a positive mind. Nyonage maũndũ magĩrĩire, ndigae kuona failure. Bwana Yesu asifiwe. Physically, mwĩrĩ waku moving forward, ũrenda mwĩrĩ waku wĩikare atĩa? Ũrenda kũiga mwĩrĩ waku atĩa? Tondũ mwĩrĩ waku nĩyo hekarũ ya Roho Mũtheru rĩ, how do you want to treat your body? Doing exercise, kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. To gwĩkĩra kĩrĩa gĩoka kĩ nĩ Dithemba, tũrĩaga kĩrĩa gĩothe kĩoneka, ĩtiguo? Ũrĩaga boiro, ũkarĩa choma, ũkarĩa tumbukiza. Dithemba nĩ tũmaga mĩrĩ itũ ona yage ĩrigwo nĩ kĩ wendete na nĩ kĩ ũtendaga, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũtekaga atĩa tũtarĩaga. But continually, tondũ andũ akristiano aingĩ nĩ mararwara mĩrimũ ĩmwe, but ũgatũra ũrĩragĩra Ngai akũhonie, no nĩwe weigĩrĩire mũrimũ. So moving forward, rora mwĩrĩ waku, ũrawendera atĩa? Ũrĩtũmagĩra mwĩrĩ waku atĩa? Magũrũ maku marĩthiaga kũ na nĩ kũ matarĩthiaga? Bwana Yesu asifiwe. He kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ, and I'm very careful with that word, atĩ kati ya maũndũ marĩa Ngai athũire, no you can imagine Ngai ũndũ athũire nĩ magũrũ marĩa mahiũhaga gũthiĩ gwĩka ũru. So angĩkorwo Ngai nĩ athũire magũrũ marĩa mahiũhaga gwĩka ũru rĩ, anjia kwĩra mwĩrĩ waku na magũrũ maku wĩmenyere kũrĩa ũreka atĩa, ũrathiĩ. Kania magũrũ maku na moko maku na meciria maku na mwĩrĩ waku ona gũthiaga gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ndũgakorwo wĩ list-inĩ ya andũ arĩa Ngai athũire igũrũ rĩa magũrũ mao gũthiĩ gwĩka ũru. Bwana Yesu asifiwe. So moving forward, meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ waku, reke makuhĩrĩrie Ngai, reke makontrolwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, check on your kingdom assignment. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ andigĩtie ndĩ matigari make rĩ, arenda ndĩmũtungatĩre kũ na atĩa? Nĩ kũ Ngai arenda ũmũtungatĩre? Kũrĩ andũ maugaga, "Niĩ nĩ ndigĩtungataga tondũ ndithuragwo kanitha." Gũtirĩ, to mũhaka ũtungate kanitha-inĩ nĩgetha ũthurwo. Ngoro nyingĩ ciĩna gũkũ nja cirabatara ũtungata waku. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ ũtungata mũingĩ Ngai, andũ a Ngai mahetwo. I've been doing a study ya Timotheo wa kerĩ, and one of the things Timotheo, Paulo arandĩkĩra Timotheo chapter 1 and chapter 2, harĩ andũ Timotheo, Paulo aragwetera Timotheo, akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo, I think so, Thenis or so Thenis, aramwĩra mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte ũteithio ũtungata-inĩ wakwa, nĩ gũkorwo nĩ anyitĩrĩire na akanjĩkĩra hinya igũrũ rĩa gũthiĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa ũtungata. Mũndũ ũcio hatirĩ handũ arerwo ahoyaga kanitha kana arĩ group leader, no wĩra wake warĩ kũ encourage Paulo. Bwana Yesu asifiwe. To mũhaka ũheo gĩkundi ũtungate, no ũtuĩke mũthuri ta ũcio womagĩrĩria ndungata ya Ngai, ũgathiaga ũhitho-inĩ tu kũhoera ndungata cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũgakoragwo ho gũka kanitha kĩgongona-inĩ, ũkahoyagĩra service ya Sunday, ũgoka ona Saturday, ona kanitha ĩno ĩkoragwo ĩhingũre, ũgoka kĩgongona-inĩ ũkauga, "Sunday, Mwathani, ndahoya riri waku ũkonekana." Bwana Yesu asifiwe. No ũtuĩke watchman wa kũrangĩra kĩgongona kĩa Ngai, to mũhaka ũheo gĩkundi. Wĩra waku nĩ ũrĩkũ? People like Timothy, tiga rĩu Paulo akĩmũtiga, aramũtigĩra kanitha wa Efeso akawĩra ũtungate. Most of the time Timothy arũmagĩrĩra Paulo o kũrĩa athiĩ, akamũrũmĩrĩra ta security tu ya mũndũ mwĩthĩ. Koguo abatara kũthondekerwo microphone, Timothy was there. So some of us tũtigũtuĩka leaders, but we shall become pillars cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Which is your kingdom assignment? He mũndũ ũheanaga keki o mwaka kanitha ũyũ ya kũrũ, Elder Esther, tiguo? Keki every end of year, akũrũ moka thigũkũ nĩ aheanaga keki na ndarĩ anoga. Mũndũ ũcio no mwage kuona, ona no korwo mũtiũĩ he mũndũ ta ũcio, kana tiguo? No Ngai nĩ oĩ he mũndũ ũheaga akũrũ keki, na no korwo Ngai no amũtũrie ndakanage mbia cia kũrugithia ĩyo keki. Bwana Yesu asifiwe. And it is a challenge, tondũ Elder Esther ndaiguire last year auga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ angĩraugire andũ matiracokerera kanitha thigũkũ, auge ndakũruga keki, kana tiguo? But still, ona kũrĩ COVID, nĩ arehire keki ĩyo. Ngai akũhete wĩra ũrĩkũ? Tokorwo we nĩwe mũhati, tokorwo we nĩwe mũrangĩri. Which is your kingdom assignment? Bwana Yesu asifiwe. Ministry ĩrĩa Ngai akũhete rĩ, na assignment ĩyo, are you committed? Are you diligent? Tondũ no korwo nĩ ũkĩhetwo assignment ĩ, no wĩra ũrĩa ũrutaga na ũrĩa ũrutaga rĩ, ũrutaga atĩa? Kũrĩ andũ maingagĩra gĩkundi gĩkagwa, kũrĩ mokaga gĩgeka atĩa? Tokorwo we nĩwe mũtinangia wa magũrũ ma andũ arĩa angĩ. Commitment. Are you there when you're needed? Thaa ici nĩ tũrauga kwĩna mahoya, tokorwo elder arĩgĩũkaga gũkũ e iki, kũroaga gũtuĩka guo. Bwana Yesu asifiwe. Where are you committed? District-inĩ wĩ committed? Kana ũmenyaga rĩrĩa he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ, he andũ mathiaga district amenya gwake nĩkuo kĩ? Next. Nĩgetha mũtikariganĩrwo nĩ mũroka kĩ? Gwake, agoka kũmũririka. Bwana Yesu asifiwe. Are you committed? Are you diligent? Because even diligence is very key. Gũkirĩrĩ- gũkinya- Gũkinyĩrĩria gwĩka ũndũ rĩngĩ na rĩngĩ na kũwĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. It's very important. Bwana Yesu asifiwe. Na still, ũndũ ũrĩa Ngai akwĩhokeire gwĩka, do you see successes? Do you achieve? Tondũ wagĩrĩirwo gũ counter check uge atĩrĩrĩ, kuma ndanĩirwo district ya Kiambu Road kana kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ tũkũrĩte, nĩ aigana mahonokete, nĩ aigana mekĩte ũhiki. Over December he congregation ndarĩ kũ minister na gũkũ Nyandarua, and I was told for 15 years running gũtirĩ gwekwo ũhiki. 15 good years. Somehow I was challenged. Ngoria 15 years kũrĩ atungatĩri ta atatũ makoretwo kuo. So is there accountability in the sense of a minister atĩ onakorwo kwaga mũyuthi wĩkĩte ũhiki mĩaka 15 rĩ, no njĩte Jubilee andũ makĩnyitithanio kĩ? 15 years, youth ya 15 years rĩ ĩkũ? It shows gũtirĩ mũyuthi ũrĩ weka ũhiki kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Mwathani agocwo. Then kanitha rĩ wĩkĩte atĩa nĩgetha gũkorwo ũhiki? Then there is a failure in that parish, and I was really challenged. Ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, accountability ya presbytery, so some of the things we are doing for benchmark nĩ kũrora gwĩkĩtwo mohiki marĩkũ na maũndũ marĩa mekĩkĩte. So as a presbytery, is there accountability that kanitha ũyũ ndũrĩ wahikithanio mĩaka 15? Koguo na tũrabangaga ũhiki wa mũndũ ũmwe tũkiuga nĩ tũgũgũ-support, tũratigire tũga nĩ tũgũ-support mũndũ ũmwe oke ũhiki, na andũ mareyumĩria marenda gwĩka ũhiki kanitha ũcio. So my question was, kũragĩte o mũndũ ũngĩ challenge tu mũndũ uge nĩ ngũnyitĩrĩra ũhiki fulani. So as a church, are there achievements? Are there successes? Na nĩkĩo harĩa Jesu athiaga athiaga agĩkaga kĩ? Wega. For accountability. Atĩ nĩ ndatũmirwo nĩ baba gũka gũkũ thĩ kũhunjia, kũhonokia, ngĩcoka nĩ ngatwara riboti. I have achieved A, B and C. As a leader, have you achieved? Will you achieve? Nĩ atĩa ũngĩenda gwĩkĩra Ngai mwaka ũyũ? Ũkarora 2020 tũgĩkinya September nĩ ũkauga gĩkundi kĩa Guild, as a treasurer, as a chair, as an elder, as a group leader, gĩkundi gĩakwa nĩ kĩraumire level ĩno na kĩreka atĩa? So as we assign ourselves to the roles iria Ngai atũhete ta kanitha, rekei tũ seek gũkorwo makĩria ma ũrĩa Ngai aratũnengereirie. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya, ũrĩa mũrainaga nĩguo mũkũina mwaka ũyũ? Are you just singing for the sake of it? Kana nĩ mũkũ grow from one level to ona tikaba mũkĩgũra uniform ĩngĩ njerũ? Mr. Rofe, tũkĩone mwaumire nĩ purple, mũgĩkĩre blue. Hallelujah. Mwathani agocwo. So let's seek successes and achievement when it comes to the work of God. Bwana Yesu asifiwe. And lastly, let us check on our relationships. Ngwatanĩro citũ na andũ, ngwatanĩro citũ na kanitha. Angĩkorwo Ngai nĩ agũtũrĩithia nĩ tondũ twĩna ngwatanĩro gatagatĩ ka mũrĩithi na mbũri ciake. Angĩkorwo nĩ tũgwetha Ngai nĩ tondũ twĩna ngwatanĩro gatagatĩ gaitũ na Ngai. Ona ithuĩ no mũhaka tũrore ngwatanĩro citũ na andũ. Rora ũrĩa mũiguithanĩtie. On Sunday mũtungatĩri nĩ atwĩrire, there is a time you are the CEO of your life. There is firing and hiring. You need to fire those people who are not relevant in your life. You need to fire andũ arĩa matara add value mũtũrĩre-inĩ wao. Then you need to hire people and get people andũ arĩa mũgũteithani na mũgũthiĩ kũrĩa mbere. Kũrĩ andũ magwĩte nĩ ũndũ wa arata. Kũrĩ andũ makinyanĩire tondũ wa arata kana andũ arĩa mamarigicĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩ na a support system ya andũ makũnyitagĩrĩra mahoya na mahoya. Nĩ ũrĩ na andũ makuonagia kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Nĩ ũrĩ na andũ mangĩturia maru nĩ ũndũ wa ciana ciaku? Nĩ ũrĩ na andũ mangĩkuonereria njĩra cia Ngai ona rĩrĩa wakinya mũthia nĩ agũkuoya na akũinue? Bwana Yesu asifiwe. Which is your relationship? Andũ arĩa mũrutithanagia nao wĩra rĩ, nĩ andũ magũgũkũria kana nĩ andũ a gũkũgũithia? Do you have a list of people no magũkombire, no we ũngĩtua gũkombera nĩ ũigua wĩkagĩrĩrwo ka list? Ndĩrenda gwĩka, woi, woi my friend, no nyende mũno no ndingĩgũteithia. Bwana Yesu asifiwe. So let us check our relationship with people. Relationship yaku na andũ aku. Kũrĩ andũ matarĩ na ngwatanĩro na ciana ciao. Ĩra Mwathani, mwaka ũyũ nĩ ngwenda Mwathani ũnyũmbĩre ngoro theru ĩngĩhota kũrekera ciana ciakwa. Mũriũ wakwa nĩ anjĩkire ũru, mwarĩ wakwa nĩ anjĩkire ũru, mũthuri wakwa nĩ anjĩkire ũru, mũrũ wa maitũ nĩ anjĩkire ũru. And it's so sad. Ndĩraragia na mũthuri wĩho ũraruzire baba wao na mami wao within a week. And one of the challenge mũthuri ũyũ ararĩ nayo, mũrũ wa nyina arakuire matakwaranĩria. Ithe nake amenya matiaranagĩria na mũrũ wa nyina, amwĩrire rĩrĩa mũkaranĩria nĩguo nawe tũkaiguithania. So marakuire erĩ wiki itiganĩte. In fact within 2 weeks mathikirwo erĩ. So mũthuri ũcio e under depression thaa ici. No because of anything. Aroria ngamona kũ ndĩmere sorry. Ngacokia ngwatanĩro ya mũrũ wa maitũ na baba atĩa? Ngamwĩra you had, akauga I had all the time ya gũthi kũiguithania nao. Rĩu me irima. Marabuatanire erĩ. What will I do? Could it be nĩ ũkerira ruo rwa marakara rũgakĩria rwa kuona atĩ mũndũ ũrĩa mũngĩrarekanĩire e muoyo ekĩte atĩa? Akuĩte. Na rĩrĩa wakua mũndũ ngoro-inĩ yaku, ũcio ndakoragwo na thĩna, we nĩwe ũkoragwo na kĩ? Na thĩna. Kũrĩ andũ makaga kũingĩra matu-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrekera mũndũ. Na kũrĩ andũ matakũrathimwo tondũ ti atĩ Ngai ndatuĩte nĩ agũkũrathima, but because of a grudge you're holding. Bwana Yesu asifiwe. Let us check our relationship ona na kanitha. Ngwatanĩro yaku na kanitha ĩhana atĩa? Ũkaga district ũgateithio kana ũkaga ngwatanĩro nĩgetha mũnyitanĩre na andũ a Ngai? Ũbataraga kanitha rĩrĩa wamĩbatara kana we nĩ ũbatarĩte nĩ kanitha nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku kana gĩtũmi kĩa Ngai? Ngwatanĩro yaku na andũ arĩa mũrigicanĩirie na mũrutithanagia nao wĩra rĩ, ĩhana atĩa? Aruti a wĩra aku rĩ, ngwatanĩro yaku nao rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Cause kũrĩ andũ Ngai akũhingĩrĩria irathimo ciao nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutaga wĩra nao. Because the Bible says, igũrũ rĩa andũ arĩa mwĩhokeirwo mũrutaga wĩra nĩ ũndũ wa ngombo cianyu, ũngĩkamahinyĩrĩria, ũtonga waku, you shall account for it. Mũthenya ũmwe Ngai no agagũtunyũkithia ũtonga ũcio for the sake of your slaves. There are people who are so good out there, but ũngĩthiĩ wone ũrĩa matritaga airĩtu ao a wĩra, you can question their godliness. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa ũkuaga mũirĩtu waku wa wĩra, you never know tomorrow. Mũndũ ũcio no akwandĩke. Mũndũ ũcio ndũĩ. He mũndũ wanjĩ ndũkananyarare mũndũ mwĩthĩ tondũ ndũĩ rũciũ rwau rwake. Mũndũ mwĩthĩ nĩ mũigĩre na ndũĩ rũciũ kana nĩwe ũgoka atuĩke mũthigari wa itũra. Ndwĩmenyaga atuĩka kĩ. Nĩ tuonete Ngai agĩ transform andũ akamatua kĩndũ. Ndũkanyanyirire mũndũ, check your relations. Tondũ no korwo ngwatanĩro yaku na andũ nĩyo ĩgiragia Ngai oke through. Bwana Yesu asifiwe. Family yaku, reke andũ mauge nĩ kũrĩ Ngai igũrũ rĩa kuona ũrĩa wĩikaranagia na andũ. So twarora maũndũ macio mothe mata nĩ agũtwĩka wega. Bwana Yesu. And above all, ngũmwĩra ũndũ tũrerirwo nĩ maitũ. Pray, believe and wait. Tũhoe makĩria mwaka ũyũ. And let me tell you prophetically as a revelation. Arĩ ũguũrio ũrĩa Ngai ahete andũ ake mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ andũ nĩ makwĩgwatĩra maũndũ maingĩ mũno maigĩirwo nĩ Ngai, but not in an easy way. No mũhaka ũgũkinyĩra, angĩkorwo Ngai nĩ akwĩrĩire, ma no mũhaka ũgũgĩkinyĩra. Arĩa magũkinyĩra indo ciao na maũndũ marĩa Ngai amaĩrĩire makinyĩre through prayers. Kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie nĩ ũgũkĩona. Bwana Yesu asifiwe. Not by ease. The things of God is all about battles. Maũndũ ma Ngai megwatagĩra namba, na nĩ tũĩ mbara itũ tũrũaga na mahoya, kana tiguo? Akorwo kĩu ũrenda nĩ ũrenda, have a prayer life. Have a consistency. O muthenya eraga Ngai nĩ ndĩrenda. Claim, etia, ririkania ngoma gĩkĩ ndũkũrega nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. So once we pray, then twĩtĩkie. Na twarĩkia gwĩtĩkia, tweterere. Bwana Yesu asifiwe. Na tweterera kĩrĩa gĩothe na maũndũ marĩa mothe twetereire Ngai atwĩkĩre. In the appointed time, kũrĩ andũ makuona immediately, kũrĩ andũ magweterera mwaka ũgĩthira, kũrĩ makuona gatagatĩ-inĩ, ona kũrĩ andũ makwaga, no Ngai akamahe mwaka ũgũka amanekie kĩndũ kĩnene. Bwana Yesu asifiwe. Koguo twĩtĩkia Ngai o ũrĩa maũndũ marĩũkaga, ũrĩmoyaga ũguo ũkĩmenyaga Ngai e agenda-inĩ ya maũndũ-inĩ maku. Bwana Yesu asifiwe. So let us pray, believe and wait upon God. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrothiĩ na mbere gũtwarĩria, gũtũkania na gũtwĩkĩra hinya, even as we continue to trust upon your name, Jehovah. Nĩ tũĩ wĩna maũndũ maingĩ mega ũtũigĩire, Mwathani. Twahoya gũthiĩ na mbere gũgũthingata na mahoya na gũgwĩtĩkia Ngai, ona ũtũhe ũhoti na hinya wa gweterera, na nĩ tũĩ Ngai wa Isiraeli nĩ ũkũhiũha gũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima ngoro citũ, Mwathani, tũrũĩrĩre mbara ona iria cingĩoneka ta ciĩ nditũ, Mwathani. Mwathani, ũrotũteithia kwĩhokekeka mawĩra-inĩ na ũtungata ũrĩa Mwathani ũtwĩhokeire mwaka ũyũ, Jehova. Na nĩ tũĩ maũndũ macio mothe twahingia gwĩka, mũrĩithi mwega nĩ ũgũtũrĩithia ona cieni-inĩ iria nduru, na nĩ tũkũrĩrĩra ho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa Mwathani ũtũigĩire. Twahoya Mwathani, ona maũndũ marĩa mothe mangĩoneka ta me maritũ kũrĩ o ũmwe witũ, Jehova ũromahũthia na nĩgetha wĩgocithie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima andũ aku Ngai, na ndadeclare twĩ makĩria ma atoria. Twahoya hinya ona ũguũrio na ũtaũku waku Ngai, ona tũgĩthiĩ na mbere kũhoya kuma rũciũ Ngai. Mwathani, as we continue with the Daniel's fast thikũ icio 21, twĩna wĩtĩkio Ngai nĩ ũkwĩguũria o ta ũrĩa werire Amos thĩinĩ wa Amos 3 Ngai, atĩ ndwĩkaga ũndũ Mwathani ũtaguũrĩirie andũ aku anabii. O mũndũ nĩ mũnabii thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai. Wĩguũrĩrie Ngai na wĩonanie kũrĩ ũmwe witũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa ũtũigĩire na marĩa ũratwĩhokera mwaka ũyũ ũrambĩrĩria Ngai. Tũrathimĩre bamĩrĩ citũ, bũrũri witũ na kanitha witũ Ngai. Even as we expect mũtungatĩri ũke on Tuesday, twĩna wĩtĩkio ndungata ĩyo nĩ ĩgũka Ngai, ĩtũrute from one glory to another as a parish and as a church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magũrũ make magĩũka Ngai nĩ twamarathima, nĩ agũka agĩrĩrwo Ngai thĩinĩ wa parish ĩno Jehova. Nĩ tũgũka tũgwatanwo ngoro meciria maitũ Ngai, na nĩgetha kingdom yaku ĩgĩthiĩ na mbere, assignment ĩrĩa ũmũhete parish ĩno ĩkinyanĩre, na ithuĩ Jehova assignment ĩrĩa ũtũhete twĩ hamwe Ngai, tũtuĩke a kũruta wĩra hamwe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Harĩrĩria ngoro citũ kũmwĩtĩkĩra na kũmũiyũkia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathime no twĩke wega, tũtwahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Nĩ wega Dorcas nĩ gũtũhere kiugo kĩa hinya ũguo. Ngai nĩ aratwĩta nĩgetha tũtwarane nake mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Tũtingĩhota gwĩtwara tũtarĩ na Mwathani, na hihi wĩ hau na ndũmenyanĩte na Mwathani na nĩ ũkwenda gũtwarana na Mwathani mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, ĩtĩkĩra ku kwamũkĩra Mwathani ngoro-inĩ yaku. Angĩkorwo wĩ hau na no wende kwamũkĩra Mwathani nĩgetha akũhotithie gũtoria mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, no ngũhoe woe guoko gwaku na igũrũ kana ũrũgame, na nĩ tũkũhoya hamwe nawe. Hihi nĩ harĩ mũndũ ũkwenda gũtwarana na Mwathani mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, ndaheanĩte muoyo wake kũrĩ Mwathani, na Ngai nĩ aretana nĩgetha atwarane nawe na akũhotithie na akũhotanĩre maũndũ marĩa mothe ũrĩ ũtũnganaga namo. Nĩ kũrĩ na mũndũ ta ũcio ũngĩenda kwamũkĩra Mwathani ihinda rĩrĩ? Gĩkorwo gũtirĩ, nĩ wega. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Ngai nĩ mwega, nĩ agĩtagĩra andũ ake nĩgetha amahonokie. Ĩtĩkĩra tu gũka haha mbere. Deacons mwĩ hau, kĩrai mwĩ escort our sister. Ngai aromũrathime na amwĩke wega. Makaingĩra rĩrĩa theru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mũrona Ngai maĩko make. Nĩ anjĩtie gũtwarana na ithuĩ na kuonania hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũhotaga kwĩgucĩrĩria mũndũ harĩ Ngai. Ngai nĩwe wĩgucagĩrĩria mũndũ harĩ we. Bwana asifiwe. Na nĩ tondũ our sister Ngai nĩ amwĩgucĩrĩria na amũrehe harĩ we, ngwenda tu ageithanie na oige rĩtwa rĩake na district na agĩtwĩre ũrĩa Ngai amwĩkĩra. Agocwo kanitha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Njeri. Na okay, nĩ mũthenya wa mũthĩ tiguo ingiuga atĩ ndetĩkĩra Mwathani. Reke njuge nĩ mũthenya wa kumbũra, tondũ nĩ ngoretwo ngĩigua ndĩ hakuhĩ nake o ta mĩeri ĩrĩ ũguo, no ndirĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩkinya kanitha-inĩ tondũ wa maũndũ ma thigũkũ na kĩ na kĩ. No ndaigua mũthenya wa mũthĩ ona ndĩna maũndũ ma bamĩrĩ, rĩngĩ hihi kwenda gũthiĩ kũndũ kana mĩcemanio ya andũ a bamĩrĩ, ndaigua mũthĩ no nginya njũke nĩgetha nyumbĩre Ngai mbere ya kanitha na ndĩmwĩre niĩ ndĩ hamwe na gĩkundi kĩa andũ arĩa marathiĩ thabarĩ ya matu-inĩ, na nĩkĩo ndoka nĩgetha ndũgame ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa ahotithĩtie gũkorwo ngĩona mwaka wa 2021, ona kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere maica-inĩ maitũ mwaka ũyũ ũrathirire. Na nĩkĩo ndaigua mahunjio macio manjĩkĩra hinya na kũnyonia atĩ mwaka ũyũ wa 2021 nĩ mwaka wa Ngai wa gwĩka maũndũ manene marĩa angĩrekire ona mĩaka ĩyo ĩrahĩtũkĩte na marĩa maingĩ mũno ngoma arahingĩrĩirie mwaka wa 2020. Tweterere mwaka ũyũ wa 2021 nĩgetha Ngai ahingũre na tũhingũre ngoro citũ nĩgetha roho wa Mwathani ahote gũikũrũka na aingĩre thĩinĩ witũ, na nĩgetha atwarane na ithuĩ na atũhingĩrie maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na Ngai, tũbangĩte Ngai atwĩkĩre. Amen. Rĩu Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu ana. Shangilia, Yesu aokoa. Oh, Yesu okoa. Nĩngwenda agĩturie ndu haha, ũturie ndu nĩgetha ugithio ihoya rĩa tomba nĩ wa youth coordinator, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere akĩmugithia no tũgocage Mwathani. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu ana. Shangilia, Yesu aokoa. Yesu aokoa, Yesu aokoa. Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Sita Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene. Arogocwo. Nĩ gĩkeno kĩnene nĩ tũragoca Ngai na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ egũtwarana na our sister nĩ tondũ nĩwe wamwĩgucĩrĩria harĩ we. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ũgũka festĩrĩ nĩgetha ona ũgĩtwerethere harĩa ũikaraga tũmenye district yaku. Nĩ anjĩra nĩ mwena ũyũ no rĩu tũtinakĩmenya nĩ Galili kana nĩ kana nĩ kũ. Nĩ tũkũ find out. Ngai akũrathime na agwĩke wega. God bless you so much. Ngai nĩ aringaga ciama, tũmwĩtĩkie na tũmwĩhoke, nĩ Ngai mwega. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Richard Mbũrũ wa Toro na nĩ honokete Kristo wa Ngai. Mũrata wakwa inĩ ya mahoya kiumia gĩkĩ gĩgĩũka. Hoya atĩ tũngĩrĩkia na ciugo cia kĩrathimo nĩgetha tũcoke tũcokie kĩgongona. Guo wega witũ Jesu Kristo, ũkũrũ wa Ngai, na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩreka tũthiĩ na hingo ciothe. Tũgĩcoka vestry. Ĩĩ, ageni aitũ arĩa tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmũririkania mũtũke harĩa vestry na our sister ũcio wahonoka tũtũngane vestry after this service. Ngai we nĩ ũtũroraga.